Guku ni muciĩ gwa Peter Rurunga uria ni muikari wa itura ria makongeni gicigo-ini kia Makadara aria mari na maithori kumana na gikuũ kia mwana wao uria arakuire makimuhanyukia thibitari-ini ya Bagathi no ndanakinya ni undu wa githagathago kiria kirari kwa muthenya wa ira kuona kurari na muthianiriro munene wa ngari. Rurunga na mutumia wake Debora wa Irimu makiuga mwana wao Derek Maina wa mieri 11 arakuire thutha wa kwaga urigiti wa naihenya. Nio ndokirira ndireoga uka aranjira mwana mwana uyu ndaona ya mwega ena gathina nako ndiroya mwana ndiona mwana ena thi mwana ndiona ena gathina tene ndari aktiura kwagiriire nie ndiramwire haririe athiki ehariria tuthie thibitari ehariria ndamwira athia arore thibitari kwa karore ni kane hingure eko first aid aroroka niki riu ndahurira muthe ucio ndamuhoya ngari ndware mwana thibitari no riu nie arahe ngari kunyitwo ni jam uyu nake no anjira riu tugwika atia ni wona jam ni tunyitire no kurira ararira nie karigo ni atia gwikania na ukira ndirakira ngakirigo ngwika atia. Family ino ni tetetie thirikari ya kaunti ya Nairobi ni mutaratara uria maugite ndurari na mubango makiuga niguo aracungiririe mwana wao akue. Ndakinya Bagathi riu niho ndirakire ihenya ndahinga ngari ndiroya mwana ndirahanyuka ndirathie ndiragata guthie raini hara agakandie niho ndonire hau hena ndirathie gwa ciana niho ndirahoire hatiraye mwana ndirakata gakandi ga 50 riu hau niho ndiraiguire mwana anjikia nie ndagitari wathie kwi ndagitari hau uguo mareciagia mwana oka clinic ya kawi no mwana ti mwega mwana no moru muno ni akwenda ki enda gutagirikio ihenya atuingirie ihenya thiini turatenya na hau anjira ki ate njigirira mwana hau nirio ndagitari arokire ihenya ukahutia uguo aigua ni kahuia kaira kanini tutinakorwo twakioyo mwana arahuruka tu karigwo ngwika atia tondu njamweneneire uguo niĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩekire tu tondu ndingĩakĩhotire kuuma niona ndiũĩ thibitari magũrũ harĩa ĩrĩ koguo rĩu no nginyagia tũngĩahũthĩrire bara yothe. Wairimu uria no maithori uria uhotetwo ni gikuũ kia mwana wake akiuga ni aremetwo ni gucokia ciuria nyingĩ iria mwari wa mĩaka 3.5 akoretwo akimuria ciĩgiĩ kuria mũrũ wa nyina arĩ. Akakuria na mama Derek ako wapi? Agacoka ndamwĩra message akauga Derek amekufa. Ndona kwa gutiarĩ jamu mwana ucio mathaa macio mathaa mana ni mathaa maingĩ muno mwana ya ndagitari nĩangĩahotire kũmarĩnja gũthondekwo niona kwa ni nyone usaidizi kwa thirikari nĩ ndeithĩrĩrie uria ngũinũkia mwĩrĩ ũyũ tũthike kwa ihenya kwahotekeka tuone kĩrĩa maũndũ matwehereria ihenya uria kwahotekeka thigũkũ ikinya ithuĩ tukorwo nĩ ironda tũrahonia cia ngoro. Nĩ kĩgirĩko kĩnene kũrĩ andũ a nyũmba ĩno kuona muthianiriro wa ngari niguo uracungiririe gikuũ kia mwana wao. Thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgirio kũingĩra taũni-inĩ ya Nairobi muthenya wa ira, andũ aingĩ maratigirwo magĩtara hathara na gũkorwo makĩgerera mathĩna matiganĩte, na mũno makĩria nĩ famĩlĩ ĩno ĩrĩa no nini na ĩrĩa ĩrorirwo nĩ mwana wao thutha wa muthianiriro munene wa ngari, na ũguo matingĩrahotire gũkinyĩra thibitari na ihenya na mwana wao akorwo agĩtangĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.